Timu ya KCB no ithiete na mbere na gukorwo itongoretie hibitano-ini cia Kenya Cup thutha wa kwandikithia uhotani ngucanio 10 iria mathakite. Muthiururuko wa 10 kirabu gia KCB kiyukirie uhotani magithaka na thu cio cia ihinda iraya Kabras na pointi 41 gwa 12 ngucanio iria ithakirwo kiharo-ini gia kwao mucii mwena wa Ruaraka. Gukirirwo kirabu gia KCB ni megatire mweke wa kuingira ikereka ria semi-final marina pointi 47 murugamo-ini wa ngucanio ici na matigarĩtie ngucanio imwe. Hĩndĩ ĩyo ngucanio-ini ingĩ kirabu gia Top Fry Nakuru kiandikithia uhotani magithaka na kirabu kia non-descripts na pointi 24 gwa 11 na kio kirabu kia Impala Saracens kia yukia uhotani magithaka na Strathmore na pointi 18 gwa pointi 10 ngucanio iria ithakirwo kiharo-ini kia Impala guku Nairobi. Kiharo-ini kia Railways kirabu kia Blak Blad magira amanyiti ugeni itio mwamba na kumagutha na pointi 34 kwa 20 na kio kirabu gia Kenya Harlequins magutha kirabu gia KCRFC na pointi 33 gwa pointi 17 ngucanio iria ithakirwo kiharo-ini kia RFUA guku Nairobi. Kirabu gia KCB riu gigatungana na timu 8 iria itongoretie murugamo-ini wa Kenya Cup ngucanio-ini cia kweherania. Ngiribotera Kameme TV haro-ini njitikaga mwihaki wa ndogo.